Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa umuthi haria hothe uranyamukira uri ni rucini rwa tariki 3 mweri wa 2 mwaka ni wa 2026 mwaka ni ukuririo uyu uguo itheru twaigua twingira mweri wa wendo ukamenya maundu ni mambia kwihariria ni gukiuga nawe wiharirie na njira yaku yothe gutigirira uria wendete ni wakimukenia mweri uyu wa wendo. Niye Njoroge wa Kimani ndoka tunyitanire nawe theine wa tafarira ya rahukarikira rucini rwa umuthi niguo tukorwo tukinyitanira na kwambiriria ndagika ino nginya ndecire handa thaa 4 cia rucini tukorwo tukirora maundu matiganite njuki muhungairwa tuigire magatheti-ini tuone gatheti-ini maundu mariko ciekirire rucini rwa umuthi tume hau tuiname tugie na ndereti turore uteti wa bururi uri ukoretwo githie na mbere na no turikorwo na ndereti ingi na mbeu njithi tukimenya hihi temiria mbeu njithi thiini wa uteti wa bururi rirugameire ha ni kurihwo magaikie mahigai ni kurihwo makarute haroi kana hihi ni gwitikira kuhimbiria maundu maria mangi marehe hamwe na ningi no tugukirora niki nenda-ini mbeu njithi ni marakoretwo miaka ya hau kabere 2024 2025 mekirire muno maundu mote ti kana kwinyitirira maundu mothi wa na mbere thiini wa bururi nenda-ini no maundu macio maratuiga kwa ihinda riri mbeu njithi matirekuruhania muno na maundu mothi wa na mbere wa bururi. Ngakena muno ngikunyita geni rucini ruru ngumenyithia ati no korwo kirumanire na ithuĩ kugerera kuria rurenda-ini rwa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya, kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya niyo handu itu na nenda-ini kungi guothe YouTube kuu tuli live koguo no korwo kirumanire na ithuĩ na wi thimu-ini no korwo gikimenya maundu maria maragithie na mbere makihanikaga no tutanathie muno ri ni ndakwira ati mweri uyu ni mweri wa wendo na niguo mundu akoragwo agitha kanyamu ga gutuga uri ungi nako no vengi nene guku bururi-ini niyo Central Bank of Kenya muthenya wa ira ni irarekereirie ndumiriri kuri mu Kenya nie nawe tondu ni moi kindu tutaimitwo kana turathimitwo nakio muno ni wendo ngoro-ini citu. Riu ni gukoretwo na andu makoretwo magithondeka mahua ugathii ugakora jeshi fulani jamba fulani airetu fulani mohigeirie uhoro wa gukunja mbeca cigatuika mahua riu gatwarirwo kihuba githondeketwo wega muno noti ya ngiri haria iguru ya matano egoka hau thi egoka uguo kaburu karia ka meri nona egoka uguo kirikiriri na karangi karia kahana tari pink purple uguo ka 50 ihua riu rigakorwo riri ithaka muno. Riu Central Bank ni maraugire mundu uri ukunyitikana agika uguo mwaka uyu guthie na mbere mbeca ti mahua ti cia kuonanagio uguo guciagithia kiene ni kiho kia mieri 3 kuhoria curu na ni uhoro tumurite mawoni ngurani tondu gukiri andu maraturite hii mahonoketie kamanjika karia makenda gathondekwo ihua uguo gukiri angi nao marauga ni twarutwo irima tondu ndirahetwo pressure nene muno ya guthondekithia ihua ria muthemba ucio no kiri nao angi marauga ni marangiraugire na itikahuthirwo muno tondu riu gukiri metagia nao magagitia excessively mau no maria maragithie na mbere naguo ciana iria iringirire grade 10 ni hindi irainia wiki ya kana kuma riria ciaingirire grade 10. Uhoro wa kumakania ni ati thukuru nyingi ciana ici ithiaga wa fifi tondu githomo gitire kirambiriria na njira iria yagireire. Gitumi niki thirikari ndiratuma mabuku maria magireire kana indo iria irabatarania gukinyaniria githomo giki gia CBE uria kiagireire. Uririkane mugaru na githomo kiria kia 844 kiria kirathomwo ni form 3 na form 4 aria marathoma ni wa muico ni ati giki ni kiria muthia mugaikara the mwarimu akambia guthoma noti na inyo mukandike mukathie mugikobagia murorete bodi githomo giki gia CBE mwaingira mathukuru ma senior school kana thukuru ya senior school grade ya 10 ona muikarire thi ni mugathondeka githiururi ni kwaraniria ku discuss kurania ciuria uhoro nduri urakinyanira thukuru-ini nyingi ona gutire kuragia mabuku mangiteithiriria tondu no nginyagia mwana akorwo na ibuku riake niguo gicigi giki giathondekwo ni ciana gikinyanire tondu ti ukorwo turathoma tukiyukiagira ibuku rio ciongi riu mathomo mathukuru-ini maingi ona thengia thirikari gukorwo iranire
nigukorwo gikinyaniria mathomo maya na guhariria maundu mara marabatarania maundu macio matire marakinyanira. Tugukorwo tukirora ndeto yo na njira nene ni ndeto ikireirwo ngatheti-ini no turi mihutia kuria thiini wa ndereti iria turi gikorwo nayo ni moritu maria magomeire kirathi giki gia ciana cia grade 10 na githungu nicio cietagwo guinea pig. Madagitari no igua ni makorwo na mbia muthemba fulani kana thondekia ndawa iria cikaraga igitestagwo ndawa euma njeru. Riu ciana ici cia grade 10 nicio ikoretwo ihana ta mbia cia kugeria kana githomo gikia grade 10 uria kirathi na kuria kiraumirira, na ni igikoretwo ikigerera moritu manene muno kwaga kumenya kuria ikinya riu ringi rigukorwo rigithie githomo kiria kana maundu maria megukorwo magikwo. Arutani matire marikia kuharirika uria kwagirire tondu maheirwo retraining ya retooling ya kiumia kimwe o mwarimu wa senior school. Koguo ni maundu maragithie na mbere makigumagira muciari, no maya magithia na mbere muciari fithi ni etitio na agatwara. Koguo ni wira utigarite riu wa thirikari ko facilitate githomo giki gikinyanire. No gukuhutiria mamwe ma maundu maria makihiuhitie ngwatiro, no nyambe nguhutirie ciongo cia ngatheti na cio rucini rwa umuthi tumenye ciikirire maundu mariku. Tukiambia na ngatheti wendete muno ya the People Daily. Ngatheti ya People Daily iroria mbeu njithiri niki mataronekana kuria nenda-ini cio kinyaniria makiakiriria mwaki wote ti guku bururi-ini. Kurerikana na thengia gukorwo miaka erari hau kabere 2024 ni tuonire uria maumirire mirurungano-ini kuregana na watho wa kigina. 2025 ndiramona makiumira one kuririkana andu aria moragirwo hindi ya mirurungano ya 2024 na maraumira ningi kuririkana mwarimu Albert uria wirega Ojwang uria wirega kuragirwo ceceni-ini imwe ya borithi guku Nairobi Central Police Station, na ningi makiumira kuririkana mirurungano ya Sabasaba na magakorwo mari na uge munene muno ni kuririkana na mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka muhituku ni warehete urugari muno tondu wari na muiritu umwe weruteirie akauhuthia na agathondeka uria Kenya mangituma mawoni kuri bunge ya bururi. Riu maundu maya mambite gucoka na thutha airina kena iritu ya miaka ino ya rika ria Gen Z matironekana. Kiuria ari hihi niki kiraria kiria kingi. Ngatheti-ini ya Daily Nation nayo natariria rugano rwa budget ya mwaka wa kigina iria guthomwo mweri wetandatu mwaka uyu niyo ya 2026-2027. Kurerikana budget ino igukorwo na ihoro ria makiria ma ciringi trilioni 1.1 na mbeca ici ciothe thirikari irongoreirie gukomba guku bururi-ini ni iragitariria ugwati wa gwika uguo ni uriku. Ni tugukorwo tugikirora ndeto yo ni iriku. Nayo ngatheti ya The Standard kiongo kiayo rucini rwa umuthi iraririria uhoro wa the one term plan, jama kana mufango wa gutigirira President William Ruto ndanathie itina ringi ria wathani. Ni ngatheti ni ragitariria ati riu ngirimiti kana wiguano kana ngeithi kana rugeithi gatagati ka former president Uhuru Kenyatta na urio wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua rwerekeire kukinyanira. Na kurerikana kurigana na ngatheti ino ati hindi ria president Uhuru Kenyatta arari bururi-ini wa Nigeria mari na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper ni makorirwo magicamania na uria wari president wa bururi wa Nigeria Olusegun Obasanjo na magikorwo makiiguithaniria ati Obasanjo arerikana ni arenda muno atongoria yeri Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta makorwo makionania mari hamwe niguo kuhe mururumo ngwataniro ya mung'ethaniro. Tukirora ngatheti ya The Standard nayo rucini rwa umuthi kiongo kiria ikireire rucini niyo ndakugwetera. Ngatheti ya Taifa Leo na irario horo wa hatutaki mnofu wa Kindiki. Mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga muru wa nyina na mutigaire Raila Odinga muthenya wa ira ni aragitariirie arakiuga no korone turenda kuiguana na gwikanirira ngirimiti. Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki tiga kumaka giturwa kiu ikarire tikio turenda ithu turenda indo na maundu maria mekuguna muingi wa icigo iria tumite no tutirenda giturwa kiu kiaku. Na ni uhoro gukioneka kiri mwega tondu kuriga kurari na korugari karari ho hindi ingi atongoria a kaunti cia Meru, Tharaka na Embu aria maranyita mbaru thirikari makiuga kungigakinya
Mheshimiwa Kindiki ni agatunywo giturwa giki kia munini wa president tukiingira githurano gia 2027 no hatiri undu tanganja magakorwo makieheria kuma kunyita President William Ruto baru thiini wa campaign cia githurano giukite, na riu ni gukiuga riu ndeto eno ni yagikinya muthia. No kuga ni undu umwe gwikwo ni undu ungi, na maundu tetini metikagio mahanika. Ngirimiti eno yendere kinya ni yekanirirwo ri netamburukie maundu maria marariririo ri au niho tugakorwo tugikimenya bivu na mbichi. Tuwe moko na iguru riu twithaithanire kuri mwene Nyaga tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Ngai ithe witu ni tuoka mbere ya rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni undu wa mario twikire Mwathani, no makorwo mari manene ona mangi matari manene Mwathani, ona kuri angi mekuga gutiri undu mekeire, no Mwathani gukorwo tuhete kiheo kia muoyo rucini rwa umuthi, ona mihumu gutiri undu munene kuri ucio Mwathani. Kirore mabataro maitu maria mundu ari namo, aria mari na mathina ma mwiri umahonie, aria mari na mathina ma wagi umatunge mundu na ibataro riria ari namo, na Mwathani umahinge. Ona matete gitaranio na mwihoko Mwathani marathime. Bururi uyu witu naguo twonengera na kuriwe aria matutongoragia Mwathani, ona umaririkane mahe ugi wa gututongoria, na ithuĩ ta muingi wa bururi tuhe wendo na thayu wa guikarania mundu umwe na uria ungi. Twakwe uguo tukiugaga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Twakinya hau riu twambe tumenye riera riikarite atia. Gwi kundu hwae gwarara gugithuthua, kungi no mbiri. Reke tumenye kwanyu gugutinda atia.
Origi mwiroreri na gitio kinene gakunyita ogeni rucini rwa umuthi tuigire thiini wa njuki muhungairwa riri ni ikereka ria kumurika maria mekirirwo ni ngatheti kiroko kia umuthi na itanaingira nyambe ngutambure we uthiete na mbere ukinyitanagira nanie kuria nenda-ini nyambiririe na mundu ugwitwo Ruthi wa Karani urauga we kuria Kamae Gatangini asanti mundu ugwitwo President Raija Kimani wa Kandara ona we uranjira we mutambo-ini thengio muno ni undu wa gukorwo uthiete na mbere na gucagura Kameme TV mundu ugwitwo Mwangi uranjira we kuria mwena wa Kangema ona we mutambo-ini thengio muno ni ndakuona na ndirana ndumiriri yaku mundu gwitwo Masi uranjira we kuria mwena wa Igikiro asanti sana ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV thengio muno na ni ngatho cia mwanya muno Kamau Musenangu ona we wi mutambo-ini thengio muno Gitoi James Dongo tuned from Olkarau thank you asanti sana no nawe utandikite ndumiriri yaku menya ni ngenete muno na ni gitio muno gukorwo nyitaniire nanie rucini rwa umuthi tuigire gatheti-ini na ta mutugo twambiririe na gatheti ire wendete muno ni gatheti ya gatheti ya People Daily gatheti na People Daily kiongo kia rucini rwa umuthi iroria why Kenyan Gen Zs are missing from digital politics niki kiratuma mumo wa Gen Z kuma guku bururi-ini nduronekana thiini wa uteti wa bururi uri urathie na mbere kuria njira cia nenda-ini guku ni kuria mwena wa X mwena wa TikTok mwena wa Facebook uteti uri ukoretwo githie na mbere wa guchambua maundu maingi ma bururi ndukoretwo ugigikuruhanio kana kwa ihinda ri ndukoretwo kikuruhania mbeu njithi kiuria nikio kirorio na gatheti ni ragithie na mbere na gutariria ndeto ino karatathi-ini gakana kuria ragithie na mbere gukiuga ati undu wa mbere uria utumite mbeu njithi makorwo matari mekuruhanitie na maundu mothi wa na mbere ni gukorwo ati ni gukoretwo muingi wa bururi ugikuruhanio mahinda kwa mahinda no na makuruhanio maundu maria mendekithagio maringithanio na maundu maria macokaga gwikwo uge wa muingi ukoragwo tari ogute mahinda no ndu gakirikana ni undu umwe ugitumite mbeu njithi mone hatire bata wa guteanga mahinda mao magikuruhania na maundu maya undu ucio ngi urakigwetwo ni gatheti ino ni ragithie na mbere na gukiuga ati ni gukoretwo na kuweponize na hindi ria andu mathie micemanio-ini ino ya kiumbe kana kugera kuria nenda-ini hindi ria mwaheana mawoni maruru ugakorwo ni kurahuthirwo njira nacio itari njega na itari nungireru cia kuguoyohia andu aria maraheana mawoni matarakenia aria marenda kwamukira mawoni maya na ngerekano igakiheanwo ta micemanio iria ikagwo ni thirikari cia county kuoya mawoni ma muingi utaririe ni maundu mariku ukwenda mekirirwo thiini wa budget itiganite iria igukinyanirio cia kigina cia county itiganite no hindi ria maundu maya makinyanirio anake magakorwo kana andu aria mekwiyumiritie magakorwo maundu mao namo matinathie na njira iria yagiriire ni gwathie na gwikirwo hahu na kuguoyohio no kurakiririkanwo ati ona thiini wa mutaratara wa kigina wa mwaka uyu hari muiritu weruteirie agithondeka mutambo wa kiriu wa guteithiriria Kenya kuheana mawoni mao megie mutaratara ucio wa kigina na andu ha kuhimbirio ni undu wa kuhuthiria Kenya wira wa guthoma na gutaukwo na kuruta mawoni mao megie mutaratara wa watho ucio muiritu ni kunyitwa nyitirwo na agicoka kuguthukio igoti-ini na maundu maya magakirikana monganiririo na andu angi makoretwo magikimurikwo na njira nene ni undu wa gukorwo makikuruhanitie na uteti ni maundu maria maragithie na mbere na gugikira andu hahu no gatheti ino iragithie na mbere na gukiuria kungikinya mbeu njithi matirekuruhania na maundu maya kwa ihinda riri matuko-ini mokite ri hindi ya githurano kinene giukite ri mbeu njithi aya ni makeyumiria kunyita itemi githurano-ini giki na ni makeyumiria na njira iria yagiriire niguo gukinyaniria mogaruruku tondu kuringana na gatheti ino ni rakiuga ati hari aikia ahuthiria nenda cia ukinyaniria thiini wa bururi uyu witu wa Kenya turugameire gicunji kia 64.7 hari igana na mbeu njithi niyo gicunji kiria kinene thiini wa ndeto ino na koguo kwa kwikuruhania na maundu-ini ma giuteti kumobilize guthomithania kuri andu aria angi ni undu uragikirirwo hahu na riu undu ugagituma kiuria gikiyumirie githurano-ini giukite mumo wa rika ria Gen Z maturanirwo na arunao a millennial andu aya ni magakorwo magikiyumiria gukorwo magikinyita itemi iguru wa maya mothe gaturu kohoro ni ati kamiti ya ithurano mihaka IEBC ni irarongoreirie kwandikithia kana ni irongoreirie kwandikithia aikia akura eru
aikia akura ero aria ni milioni 6.3. Mihango ino ni yambiriirie mweri-ini wa 10 ugiuka guthira na andu aria meyandikithitie ni anini muno. Undu uria uronania ati muumo uyu kana rika riri ria Gen Z matire na bata o wothe kana matironania wirutiri wa gukorwo magigia kwiyandikithia ta aikia akura. No ataramu amwe maundu magi uteti ni marakiuga ati gitumi kimwe gia gukorwo undu uyu uteguthie na mbere na njira iria yagiriire ni gukorwo ati Gen Z aya marora kiharo gia uteti marona o andu aria maroaga kana mahuranagira uteti o mari ngenge na amwe matari maciarwo no mari kiharo-ini na koguo magakirigwo turathie kwiyandikithia ta aikia akura tuthure uyu ri ntiga muthio ekurehe ngurani ri mwikire wake wa maundu na hota gukorwo ri moru makiria kana tari no garuku o wothe na aria maragika maundu kwa ihinda riri na koguo ndu gakirikana ati ni ukirehete kieji muti. Tugitigana na karatathi gau gakana tucoke thutha karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ĩno ya People Daily hena rũgano harĩa rũragĩtarĩria ũhoro wa ngahĩha iria irakĩrĩ kuo mũthenya wa ira. Mĩraini ĩrarĩ mĩnene mũno ya athii a Kenya arĩa marabangĩte kumagara mũthenya wa ira kĩroko na arĩa marakorire mũgomo wa matatũ nĩ wambĩrĩirie na ũrĩa ũragĩcũngĩrĩire aingĩ gũthiĩ magũrũ agĩkũrĩha ngarama ya igũrũ mũno nĩguo gũthiĩ na taxi kana na boda boda nĩguo makinye mawĩra-inĩ na angĩ maragĩkorwo magĩgĩthũkĩrio mĩthenya yao. Ni muthenya uria ragitindire na ngaheha hindi ria ruhonge rwa borithi na rurarekereirie makumi na magana ma abitha a borithi a GSU kung'ethanira na arurungani aria kana ene matatu aria marakirurunganaga na mararurungana ni tondu ni makinyite muthia ni uhoro wa atwarithia a boda boda gucinaga ngari cia ukui wa muingi riria ngari ici cianyi kuruhana mitino-ini ya barabara na boda boda na handu ha thirikari kuingirira guketha kihonia kia ndeto eno riu atwarithia matatu ni makihitite meguthie na mbere angikorwo handu ha gwetherwo kihonia maretheirwo makiri kana magana ma abitha a borithi a GSU aria maranyitire ngari maraciruta number plate na maragikorwo magikimagagia na mugomo uyu uragikorwo utegugikinyanira. Ona kuri uguo kuri na wakiri umwe githiite igoti-ini guthitanga thirikari akienda ndeto eno ya guthingatithia wigirирiki wa atwarithia boda boda ukinyanirio na ningi kugitira sekta eno ya matatu. Sekta eno ya matatu ikoretwo igumirwo ni mathina ma ngari cia ukui wa muingi gucinwo na ni atwarithia boda boda makoretwo makimundia ngari ici hindi iria cia kuruhana mitino-ini itiganite. Nona kuri uguo andu a boda boda ni marakiyeherania na ndeto eno magakiuga ati ti othe manyitaga itemi maundu-ini ma guthukangia kana ma gucina ngari ici. Karatathi-ini ga keri gakiri na rugano ga gatatu ka ngathĩti ĩno kari na rugano harĩa iguru rwa mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi rũgĩtarĩria kuma harĩa kĩambĩrĩirie thabarĩ yake ta mũndũ ũtehotete nginyagia harĩa akinyĩte nĩ ũmwe wa kũigi thirikari-inĩ. No harĩa magũrũ-inĩ karatathi-inĩ gaka gatatũ nĩho ndĩrenda tũingĩre rũgano-inĩ rũrĩa rũkĩrĩho na rũratarĩria atĩ njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM rĩu ciĩthegete cikaingĩra nginyagia thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩkĩo gĩkoragwo na bunge kana na arũgamĩrĩri a wodi aria aingĩ MCAs. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie mĩahũ ĩrĩ. Mwahũ ũmwe nĩ ũrĩa ũranyita atongoria arĩa marenda ũhoro wa broad based government matongoretio ni mutongoria wa kiama gĩkĩ niwe Oburu Odinga ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ makĩrĩ mwahũ ũcio na mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩa ODM niwe Gladys Wanga gatagatĩ ga atongoria kĩhĩri arĩa marakĩenda thirikari kana kiama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kiama kĩa UDA na kĩgacĩrithie ũnyitanĩri ũyũ kũmba thirikari ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rĩu ngathĩti-inĩ ĩrakiuga atĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nakuo gũkĩrĩ na atongoria arĩa makĩyumĩrĩtie maronania maranyita mbaru Mheshimiwa Wino Odinga mwarĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga, Mheshimiwa Edwin Sifuna nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino. Na rĩu gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru Oburu Odinga rĩu nĩ kĩyumĩrĩtie na kĩrenda mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi akorwo akĩhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu na nĩ tondũ we nĩ arekĩonanĩtie aranyita mbaru mwahũ wa Wino Odinga na Edwin Sifuna. Ũyũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩwe ũgwĩtwo Peter Imwatok nĩ MCA wa kũrĩa Makongeni o ũndũ ũmwe na Majority Whip nake nĩwe wĩtagwo Moses Ogeto nĩwe mũrũgamĩrĩri wa
wodi ya Kilimani gũkũ Nairobi. Erĩ aya nĩ atongoria kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi, no marekuruhania na mwaho wa Wino Odinga o ũndũ ũmwe na Edwin Sifuna na Babu Owino. Rĩu andũ atongoria maramokĩrĩra matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo MCA wa kũrĩa Babadogo, Joyfrey Odhiambo Majiwa, nĩ marakĩũria angĩkorwo matiranyita mbaru thirikari rĩ, kana ũiguano wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na thirikari rĩ, nĩkĩ mareka matikĩehere kĩama-inĩ gitũ matũtige ithuĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkinyanĩria. Nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩeterera gũkĩona ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ na mbere makĩgarũraga. Tuthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na karatathi gaka nĩ karagĩtarĩria kena kĩongo harĩa karoria nĩkĩ kĩratũma amwe a thiriti a president makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyeheria thirikari-inĩ yake, na ingĩ mahota gũkorwo magĩka ũguo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ kwĩbanga kana nĩ kũbangwo? Ngathĩti ĩno nĩ kĩhũkĩrĩte mbica ya Justin Bidan Muturi, ũrĩa ũrakĩrĩ minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ, na ningĩ hau mbere akĩrĩ attorney general thirikari-inĩ ya President William Ruto, no ũrĩa watigithirio wĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mambirie kwaga kũiguana na mũtongoria wa bũrũri makĩria kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, na kũrĩa mũriũ akoretwo anyitĩtwo na agakĩhingĩrwo ateĩkaine kũrĩa arĩ. Ũndũ ũrĩa gĩtambũrũkagia na njĩra nene agĩtarĩria ũrĩa agĩkunyĩirwo nĩ mũndũ, agĩkĩrwo mũriũ anyitĩtwo nĩ rũhonge rwa NIS, rwa ũgacĩru rwa NIS, na acũngĩrĩirwo gwetha president we mwene nĩguo akĩmũteithĩrĩrie kũrekererio kwa mũriũ. Maũndũ make kana thiriti yake na president kuma hau kũinama no maũndũ magĩkinya mũthia. No nĩ rakĩheana rũgano rũngĩ, rũrũ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtari wa president, nĩ mũteithĩrĩria wa ũtungata wa mũingĩ, mũndũ gwĩtwo Eliud Owalo, nĩ ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari, na nĩ arakorirwo agĩtiga wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na agĩkiuga aratigire wĩra nĩguo ahote kwarĩra mĩtaratara yake ya kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Haha nĩho athuthuria maũndũ ma gĩũteti marambia kuga hihi yahota gũkorwo nĩ mĩbango ya thirikari na mũno makĩria ya President William Ruto gũkorwo agĩkĩarĩra gĩũthi gĩake gĩa gũgathurwo rĩngĩ, kũrĩa agĩtũmire mũndũ gwĩtwo Owalo nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũgĩkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte, eheranĩtie na thirikari nĩguo kũhota kwarĩra gĩũthi gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩguo akahota gũkorwo agĩkĩmũteithĩrĩria kuma nja kana arĩ nja gũkorwo agĩgĩtetera gĩturwa gĩake. Ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria rũgano rũngĩ nĩwe Moses Kuria, ararĩ mũtari wa president onake, na nĩ erĩga kuga onake nĩ atiga wĩra, no na kĩhana ta acoka ũteti-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, no na agĩthiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, na kĩama gĩake gĩkĩrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president kĩa ũmbunge kũu, ũndũ ũrĩa watũmire akorwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, akĩrwo nĩ wĩkũka okĩte ahetwo wĩra wa gũthũkia gĩthurano kĩu, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũhĩtahĩtani wa gĩturwa wa gĩtĩ kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe wahotana. Rĩu gĩkĩrĩkana kwaringithania atongoria aya na angĩ arĩa marekwĩrwo hihi nĩ megũkorwo makiuma, yahota gũkorwo arĩ njama ĩbangĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa bũrũri naguo nĩ waikara ũkĩbangagwo mahinda ũrĩa maragĩthiĩ magĩcenjagia, nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ magĩcenjia na thirikari ya Kenya Kwanza ĩhote kwĩmathĩra itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa wathani kuma mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩgekwo. Harĩa thĩ wa karatathi gaka ga gatandatũ harĩ na rũgano rũragĩtarĩria ũhoro wa ngahĩha iria igĩkoretwo igĩthiĩ kanitha-inĩ, igakĩririkania maũndũ marĩa mahanĩkire kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Wĩtima Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩte igongona-inĩ rĩa kanitha, na harĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kanitha ikundi cia nyanake igĩgĩũka igĩthararia igongona rĩu, na oho igĩgĩcoka igĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo nginya cia kanitha, rĩera rĩa kũruta maithori rĩkĩhũthĩka, ngari nyingĩ cia atongoria marĩ mwena ũcio ona cia cirika igĩkĩhũrwo marĩthathi nĩ maabitha a borithi arĩa monekaga. Na rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ngahĩha ici
nĩ iragĩthiĩ igĩtũmaga mbica njũru, tondũ rĩu hekarũ ya Mwathani harahana tarĩ o gĩtumĩro gĩa gĩũteti, kũrĩa ateti marathiĩ gũthimana hinya no wagĩrĩire gũkorwo agĩkĩrĩ na uge mũingĩ makĩria. Na rĩu ndeto ĩno ĩgakiuga gũkorwo atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja kĩrĩa arakĩaria, gũtirĩ andũ monekanĩte manyitĩtwo magĩkuruhanio na maũndũ maya, nĩ ũhoro ũragĩkĩra hahũ na ũgakĩonania hihi ona kanitha rĩu ũritũ ũrĩa ĩkuagwo naguo nĩ tũgĩthiĩte na thĩ. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩtarĩria ũhoro wa tharĩkĩra ĩno ya kũrĩa Wĩtima, arauga kana augire we nĩ kuona onire nĩ kũbangĩrwo abangĩirwo nĩguo akorwo akĩeherio, na agĩthiĩ na mbere gũkiuga kũrĩ na special squad ya maabitha 12 arĩa mabangĩtwo gũkorwo magĩkĩmagagia na kũmaherithia mĩhang'o-inĩ yao ya gĩũteti. Nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere magĩkĩragwo nĩ marahanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũgĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a rũrĩrĩ rũrũ, kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders o ũndũ ũmwe na kĩama nĩ ciama igĩthiĩte na mbere cia athuri na gũkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene mũno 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 mũno. Na ngathĩti ĩno rĩrĩa tũmĩtirihĩre hau, ngathĩti ĩno tũkũmĩtirihĩra karatathi-inĩ kau, tũcenjie ngia tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation kĩongo kĩayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ yandĩkĩte how 1 trillion shillings body debt will hit you, atĩ ũrĩa thirĩ wa ciringi trilioni 1 wa minister wa kĩgĩna John Mbadi ũgũkorwo ũgĩkũhutia we ta Mũkenya. Ngathĩti ĩno nĩ tambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ ĩrĩa gũthomwo mwaka ũyũ nĩyo ya 2026-2027, thirikari nĩ ĩbangĩte gũkomba kuma gũkũ bũrũri-inĩ mũigana wa ciringi trilioni 1.1, mbeca iria gũteithĩrĩria gũthinga ihoro rĩrĩa rĩgũkorwo thĩinĩ wa budget ĩyo. Gwakĩrĩkana gwĩka ũũ nĩ kuga atĩ thirikari ĩgũkorwo rĩu ĩkĩnina Akenya kana ũhoti wa Kenya gũkomba mbeca o guothe gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ ona ĩtakombete mbeca ici Akenya nĩ mathĩnĩkĩte mũno, biacara nĩ kũgwa iragwa, na iragwa nĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia gũteithĩrĩria ahũri biacara gũkinyanĩria biacara ciao, kwarahũra biacara ciao, ona kana kuongerera stoko makĩria kana gũcigacĩrithia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa mabengi makoretwo magĩkombithia thirikari kũgerera njĩra ciao cia treasury bills and treasury boards, na koguo nĩu thirikari gũkomba ciringi trilioni 1 nĩ kuga ĩgũkorwo ĩkĩeheria ahũri biacara othe thoko-inĩ ya mabengi, na mabengi kaingĩ matikombithagia andũ kawaida hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrakomba na njĩra nene, nĩ tondũ mbeca ici cia thirikari itikora ũmenye we no ũthiĩ ũkombe ũcoke biacara yaku ĩkohobane mwambie kũgiana. Cia thirikari gũtirĩ ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ritani ya thirikari ĩ igũrũ na no nginyagia ĩgacoka. Rĩu ndeto ĩno ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca nĩ marakĩmĩkũmithia na njĩra nene mũno makiuga rĩu nĩ hĩndĩ ahũri biacara arĩa nini megũgĩkorwo magĩkĩigua harĩa ruo rũkĩingĩhĩire, biacara nyingĩ ciahota kwaga kwĩrica thutha wa budget ya mwaka ũyũ ya gĩthomo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ũhoro wa mathirĩ marĩa twanakorwo namo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa kwanakombwo. Nĩ ĩratarĩria ũhoro wa president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ nĩwe mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi. Nĩ ĩrauga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 24 ĩrĩa arĩ wathani-inĩ, President Moi atigire wĩra mwaka wa 2002 kũrũmĩrĩra gũkinya mũthia gwa ikereka rĩake rĩa ũtongoria. Atigire thirĩ wa ciringi bilioni 630. Ũũ nĩguo thirĩ ũrĩa akorirwo akĩoya, na harĩ mbeca ici thirĩ wake ũrĩa warĩ wa kuma wa nja wa bũrũri warĩ ciringi bilioni 394, naguo wa gũkũ bũrũri-inĩ warĩ ciringi bilioni 236. So ciothe ciaturanĩrwo ciarĩ ciringi bilioni 630. President wa gatatũ wa bũrũri ũyũ
Mutigaire Mwai wa Kibaki nake hindi iria ingirire wathani-ini mwaka wa 2003 na agikiuma wabici mwaka wa 2013 mweri-ini wa gatatu ndiria arikire itena riake ria miaka 10 na kie miaka iyo yake 10 aturanira na thiri uria akoretwo wa Mutigaire Moi atigire thiri wa ciringi trilioni 1.8 na thiri uyu wagayanitwo bilioni 900 akombete guku bururi-ini kana ciari cia guku bururi-ini na bilioni 900 ni mbeca iria ciakombetwo nja wa bururi. Haya, kuma hau mwaka wa 2013 mweri-ini wa gatatu President Uhuru Muigai wa Kenyatta na agikinengerwo wathani agitongoria miaka 10 nginyagia mweri-ini wa kenda mwaka wa 2023 na thiini wa miaka ino yake 10 aturanira na mathire maria akoreteho nake atigire thire wa ciringi trilioni 8.7 na ona ici mbeca ciagayanitwo na gatagati nuthu yari mathire maria twakombete nja wa bururi na nuthu yari mathire maria twakombete guku bururi-ini. Mukuma hau mwaka wa 2022 mweri-ini wa kenda President wa gatano wa bururi uyu niwe William Ruto na akioya wathani agikora thire wa ciringi trilioni 8.7 na riu thire wake kwa ihinda ria miaka 3 na gukinya Novemba ya mwaka muhituku ni arakoretwo akombete thire ukarugamira ciringi trilioni 12 ni kuga ati ni arakoretwo akombete makiria ma ciringi trilioni 3.3 kwa ihinda ria miaka 3 na hari mathire maya ciringi trilioni 5.5 nicio mbeca iria tukombete nja wa bururi na cio ciringi trilioni 6.5 ni mbeca iria ikombetwo guku bururi-ini. Ndeto ino ya thire ni ikoretwo igikumithio muno makiria ni mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga ati iguru wa mathire maya maria mari mabuku-ini ni twambitie mathire mangi maria matarekirwo mabuku-ini na nimo mathire maria arauga ni ma securitization ni tuoete waki wa kiharo gia Talanta tugakomba mbeca na mbeca icio tugakomba na mbeca cia fuel levy tugakomba mbeca tugakuthira mbeca ici kuoya ngombo ingi na ni kuga ati kungithie kugie na ngahiha mabururi-ini maria maumaga maguta ni undu wa gukorwo ni tuohete fuel levy tuhota gukorwo tutari na handu ha kwigarurira na Mukenya akorwo akihatiririo muno ni thogora wa maguta na iguru woguo mathire maya ni magakorwo makirihwo na makurihwo na thire na mbeca cia iguru muno akiana ngerekano ya waki wa kiharo gia Talanta kiria kirakwo na muigana wa ciringi bilioni 45 no mbeca iria tukariha ta bururi ni ciringi bilioni 100 ciri baita ya ciringi ici bilioni 45 koguo tuete bilioni 45 no tugaciriha cire ciringi trilioni kana bilioni 145 mathire maya magakirikana ni mathire moru mahota gukahatiriria mabururi guku bururi na gukura kwaguo na gwakiheanwo ngerekano ya mabururi maria mangi magikorete handu ta haha. Turio karatathi-ini gatheti-ini ya Daily Nation tuigire karatathi-ini ga keri nayo ni riboti ndakuhutiria yuma gatheti-ini iyo ingi ya People Daily na ni riboti ya uria athii marakikorwo makigera ihinda irito muthenya wa ira hindi iria marakigura kiri na mugomo urathiaga na mbere wa atwarithia matatu na riu atwarithia matatu ni makiugite matigotigithiria kugoma marigomaga o mwambiririo wa kiumia nginyagia hindi iria thirikari iguthikiriria makaya mao iyumirie na itikire gukorwo igikinyitanira nao na kugacirithia mitaratara ya ukui wa muingi thiini wa sekta ya bodaboda iria marakiuga ati sekta ya bodaboda ni yagite kihaririro ni yagite wigiririki na gutire watho koragwo ugithingatwo undu uria riu marakienda ukinye muthia na ni kurumirira gucinwo kwa ngari tiganite ni undu wa gukorwo hihi ikuruhanite na mitino na njira imwe kana iri ingi na ngari ici cia ukui wa muingi na bodaboda na mundu gatheti no karatathi-ini gaka gake no iragitariria ati nginyanagia na riu kuri wakiri uragithire igoti-ini aretwo Rogers Monda aguthukite igoti-ini guthitanga thirikari ni undu wa kuremwo ni gukorwo ithingatite uhoro wigie sekta ya bodaboda. Sekta ya bodaboda ni imwe ya ire ikoretwo igicungirira mitino mingi guku bururi-ini na mwaka muhituku kana mwaka wa 2024 makiria mado girinya magana kenda girinya magana mugwanja ma 48 ni makorirwo magikua kumana na mitino ya barabara mwaka muhituku na beno ni rogererekeire ni rahutia andu 5,000 na ndeto iyo ni ndeto iragithie na mbere na gukumithio na ukiurio thirikari nayo itikire kugacirithia wigiririki niguo gutigirira ati
maundu ni magirira. Turuge nginya karatathi-ini ga gatandatu ka ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ga gatandatu ka ngathĩti ya Daily Nation karauga ati riu SHA nĩ kuithĩtio mũrigo wa arutani gũkorwo matekũrigitwo. Kĩama gĩa KUPPET gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire arutani arĩa mathomithagia macukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩũkĩrĩire rũhonge rwa SHA nĩkiuga atĩ rũtirĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtungata na gũthingata mateta makĩria mabataro ma ũrigitani ma arutani. Na ndeto ĩno nĩ kũrũmĩrĩra kũgurario kwa arutani arĩa magũthirwo mũtino-inĩ wa barabara harĩa Ngara nĩ ngari ĩmwe mbathi mũthemba wa matatũ ya 33 seater ĩrĩa yathire ĩkĩmagũtha na ĩkĩmaguraria na nginyanagia na rĩu arutani atatũ nĩ makuĩte kumana na mũtino ũyũ. Arigitani kana arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET nĩ maragĩtarĩria makauga thibitarĩ wa Guru Nanak nĩ wacokithirie arutani na makĩrwo matigũkorwo makĩrigitwo nĩ tondũ wa gũkorwo mathiaga kũrigitwo na SHA. Ngũririkanie mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo kamĩtĩ ya TSC ya kwandĩka arutani yambĩrĩirie ngirimiti na SHA na ĩgĩthamĩria motungata ma ũrigitani wa arutani kuma kambuni-inĩ ya Aon Minet ĩrĩa yarũgamĩrĩire motungata maya ma ũrigitani kũrĩ arutani, na rĩu magĩtuĩka megũkorwo marũgamĩrĩirwo rungu rwa SHA. No hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire mũtino wa barabara harĩa Ngara, arutani maguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Guru Nanak nĩ gũcokithio macokithirio. Thibitarĩ ũyũ kiuga ndũgwĩtĩkĩra gũkorwo gũkĩmarigita nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mararĩhĩrwo nĩ SHA na matirakĩhoka SHA ndĩkoretwo ĩkĩrĩha mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Oho ngathĩti ĩno nĩ ĩrakiuga atĩ mathĩna ta maya nĩ meyumĩririe thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan na Nairobi West, no arutani nĩ macokire makĩrigitwo, no nĩ thutha wa rũhonge rwa SHA kũingĩrĩra na kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Aga Khan o ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Nairobi West. Thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arutani aya no maregete kũrigitwo na amwe macũngĩrĩirwo kũhothithania mbeca. Mũrwaru ũmwe etĩtio ciringi 80,000 nĩguo ahote gũthĩnjwo na ihenya ũrĩa kwahoteka, mbeca iria ciabataranirie gũkorwo irĩhĩtwo na nĩguo hothwo ciahothanirio. No arutani aya othe nĩ makoretwo marĩ rungu rwa SHA na nĩ merĩirwo atĩ thirikari ĩkĩmaingĩria rungu rwa SHA marĩa mũkagĩra motungata marĩa maramũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mararĩ rungu rwa kambuni ĩyo ya Aon Minet, no rĩu nĩ kũrĩra marakĩrĩra. Rĩu rũhonge rũrũ rwa KUPPET kana kĩama gĩa KUPPET nĩ gĩkiugĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire motungata ma Kenya na mũno makĩria ma arutani, tondũ nĩ makoragwo makĩrengwo mbeca iria ithiaga kũrũgamĩrĩra marĩhi mao ma thibitarĩ. Tũrĩ o karatathi-inĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rĩu twĩ karatathi-inĩ ka 7 nayo nĩ gĩtarĩirie moritũ marĩa makĩrĩ kuo gũkinyanĩria gĩthomo gĩa competence based education CBE. Ĩratarĩria thabarĩ ĩrĩa arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 arĩa maraingĩrire grade ya 10 makoretwo makĩgerera. Na nĩkĩ nĩ tondũ makoretwo makiuma mũhĩnga-inĩ makagwa mũhĩnga-inĩ ũrĩa ũngĩ makagwa mũhĩnga-inĩ ũrĩa ũngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire arutwo aya arĩa maraingĩrire grade ya 10 nĩ wagi wa mbeca cia gũkorwo nĩ wagi wa mabuku ma gũkorwo makĩthoma namo, na gwakĩrĩkana rĩu arutani amwe mahota gũcũngĩrĩrwo kũingĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũthomagwo wa 844 wa gũthomera ciana cikĩandĩkaga note handũ ha gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa CBE, kũrĩa ciana ciagĩrĩire gũikara thĩ cithikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere, cikorwo ikĩaranĩria na mwarimũ ikĩaranagĩria cio cienyewe, tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩcenjetio na njĩra nene. Kũrerĩkana atĩ nginyanagia na rĩu thirikari ĩtwarĩte thukuru-inĩ mabuku gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100, na koguo gĩcunjĩ kĩa 40 gĩtirĩ kĩrakinya. No ti guothe, kũrĩ na icigo imwe ciamũkĩrĩte mabuku ona manini makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atĩ thukuru imwe irahota gũthomithia o subject imwe kana subject igĩrĩ, na ndeto ĩno ĩragĩũka rĩrĩ ciana ici irorete kũnina mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩrire mathukuru-inĩ maya ma senior school. Nĩ ndeto ĩgĩkĩrĩirwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ. Karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩho tũkũmĩtirihĩra, nayo nĩ ĩtarĩirie rũgano
no Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni arakiuga ati we mari na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nio magire gukuithio murigo wa kurehe President William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya. Mheshimiwa Rigathi arauga ati mundu uria wekire mahitia ma mbere ni Mheshimiwa retired President Uhuru Kenyatta hindi iria anyitanirire na President William Ruto mwaka wa 2012 hindi yo mutongoria wa Ruto ari mutongoria wa kiama kia URP nake President Uhuru hindi ari mutongoria wa kiama gia TNA na makinyitanira makigĩa na uiguano wa guthondeka thirikari na makihota githurano kiu. Na thutha ucio Rigathi agakiuga korwo President Uhuru ndarehire William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya niye mwenyewe ndingiamumenyire na koguo nanie ndingioire mahitia maria ndacokire kuerera magukararia Uhuru na gucoka gwikira campaign William Ruto githurano-ini gia 2027. Gachagua narathie na mbere na kuga atiriri korwo William Ruto ndathurire nie nduike ta munini wake kana muteithiriria wake ri ndangiathurirwo gutuika president wa gatano wa bururi uyu na niyo uguo no nikio ajagurire niguo nani ndimwikire campaign na ndimurehere kura cia Mount Kenya. No riu ri mari guitika matioyagwo. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arauga ni haririirie gukorwa kirunga icuri na gutigirira ati mahitia maria mekirwo ni President Uhuru Kenyatta na maria we ekire arauga ni mahitia maitu ithueri ne magukorwo magitigirira ati muingi wa gitaro kia Mount Kenya no ahimbiria William Ruto na njira ria agiriire ni maundu egukorwo akirunga githurano-ini kinene giukite mwaka ukite na agakiuga ni erutire gutigirira ati urumwe wa mung'ethaniro ni wanyitanira na ni wakorwo kirugamia muhuraniri umwe uria ukang'ethanira na William Ruto githurano-ini giukite niguo gutigirira ni mamenya bivu na mbichi. Akauga ari na mwihoko na ndeto ino yukite hindi ino naguo wiguano uronekana tori yukite ngwataniro-ini ya mung'ethaniro kuria riu nginya Mheshimiwa Fred Matiang'i arerikana ndarokaga micemanio-ini ya atongoria ya no riu ni arari mucemanio-ini uria urari kuria nyumba-ini ya ufungamano kigomano-ini kia ndere kiama kia DP na ningi muthia-ini wa kiumia ni arari kuria mwena wa Othaya. Gatheti yo tumikinyie hau nayo tuigire gatheti-ini ya The Standard rucine ruru tuone nayo ni mari kuikireire Nyambe Merikai kanua ni mata kangiaga gatingiaria. Kiongo kia gatheti ino kirauga the one term plan bishege kirwo mwena uyu ya Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta. Mwena uyu gigekirwo bisha ya former Deputy President Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP. Haha gatagati gigekirwo bisha ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka uria urarekana ati niwe urari broker wa kwaririria wa gutigirira ati atongoria yeri ni maiguana. Gatheti ino ni irathie na mbere na gutariria ndeto ino karatathi-ini ga kana kuria irauga ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni merika bururi-ini wa Nigeria mari na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta thiini wa igongona ria gutuga atongoria ria anini mareyumiria gitaro-ini kia Africa na igongona ria kinyitio ni president uria wari president wa bururi ucio Olusegun Obasanjo. Thiini wa mucemanio uyu kana kigomano giki kurerikana niho Kalonzo Musyoka former president Uhuru Kenyatta na former president Olusegun Obasanjo macamanirie keheri-ini na magikorwo makiaririria. Gatheti ino iratariria kuringana na andu aria hakuhi moyo horo wigie mucemanio ucio ni ati Obasanjo ni arenda Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua makorwo makionania mari hamwe na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo gutigirira ati nganja iria ikoretwo ho cia kana hihi atongoria yeri ni maranagiria kana ni maiguanaga kana no marutithanie wira ikorwo igithira. Kuringana gatheti ino irauga ati atongoria yeri manginyitana ne kuga wathi mweru ni ukugia thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro muingi wa gitaro kia Mount Kenya ona bururi uri wothe ni ukuona riu mururumo no wambia kuhurwo mwaki na ndeto ino yahota guteithiriria gukinyaniria matanya ma gutigirira thirikari ya President William Ruto ndinona ikireka ria keri ria wathani. Kurerikana kuringana gatheti ino ni uhuthu gatagati-ini ka mweri uyu ni kuga ni ciumia igiri ciukite twahota kuona atongoria yeri magicemania makorwo makiaraniria na magikorwo magikiambiriria kieru niguo gutigirira ni makinyitanira.
ngwatanĩro gatagati kawe koretwo irarĩte ona thegi ya gukorwo ati president former deputy president Rigathi wa Gachagua kuma hĩndĩ ĩrĩa hagũrirwo mwaka-inĩ wa 2024 nĩ akoretwo agitetera president Uhuru Kenyatta na njĩra nene mũno, no nĩ makoretwo mahana ta mataraiguana thutha wa Mheshimiwa Fred Matiang'i kuingira kiama-inĩ kia Jubilee, ũndũ ũrĩa Gachagua areganĩte naguo na njĩra nene mũno, tondũ endaga Matiang'i athiĩ agathondeke kiama gĩake kia rũrĩrĩ rwa Gĩthii nĩguo macemanie o mũndũ arehete andũ akuma kũrĩa arĩ, no rĩu gũka kuingira kiama-inĩ kia Mount Kenya nĩ ũhoro wonekanaga ũkĩrera ka Rigathi wa Gachagua mũno. Kũrerĩkana ngucanio ĩno ĩrarĩ nene nginya kiama kia Jubilee gĩgetagwo Kahurubaro Gatune, na ũndũ ũrĩa ũratũmĩte nginyagia Mheshimiwa Fred Matiang'i akagaga gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, na gũgakinya handũ gũkonekana ta atongoria matangĩaranĩria. No rĩu nĩ kũrerĩkana ica ikuhĩ Mheshimiwa Matiang'i nĩ acokereirie mĩario na atongoria aya, nĩ acokereirie gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩrio nĩ atongoria aya, na ona nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ wa kiama kia DP na nĩ ararĩ kũrĩa mũcemanio ũrĩa ũrekirwo kũrĩa mwena wa Othaya ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria othe a mũng'ethanĩro. Kũrerĩkana ngathĩti ĩno ĩrauga President Uhuru Kenyatta nĩ erutĩire na nĩ eranĩire kũkanyita mbaru mũtongoria ũrĩa kũiguithanĩrio nĩ atongoria aya a mũng'ethanĩro kũng'ethanĩra na President William Ruto. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Deputy Party Leader wa kiama kia Jubilee, nĩ arakĩũria akĩaria ndeto ĩno, nĩ arauga hatirĩ na mahĩtia ma atongoria yerĩ gũcemania. Ngathĩti ĩno agagĩthiĩ na mbere kuga mĩario ya Kioni, arauga atĩ Gachagua kwa ihinda nĩ akoretwo akĩonania wendi wake wa gũcemania na Uhuru, na gũtirĩ handũ nake former president Uhuru Kenyatta anauga atĩ ndangĩenda gũcemania na Rigathi, ona kana akonania ndangĩenda gũcemania nake, ona anamũtetera. Nĩ wega atongoria mangĩtuĩka nĩ megũcemania, ũngĩkorwo ũrĩ mũcemanio mwega mũno na mũcemanio ũngĩgĩkorwo ũgĩkĩrehe maũndũ ngũrani. Ĩyo nĩ mĩario ya Jeremiah Kioni. Harĩ nake na mũndũ ũngĩ ũtagwetetwo arakiuga atĩ mĩario ĩno nĩ mĩkinyanĩru na maũndũ mothe marĩkĩirio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no atongoria yerĩ gũcemania manyitane marĩ erĩ, na nĩguo gwĩkĩra mũkonde wĩiguano wa atongoria a mũng'ethanĩro na ningĩ wĩiguano wa gĩtarũ kia Mount Kenya. Atongoria yerĩ mangĩcemania, ndeto ĩno ĩgakĩrĩkana no ĩkorwo ĩkĩarahũra mwena wa mũng'ethanĩro. Ngathĩti tũgũcikinyia hau, ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte na tũnyitanagĩra na mũndũ wĩtwo Zack Ngogi, no tũtirahota kũnyitanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Tũikĩrie hani tũgĩcokereria tũingĩre ndereti-inĩ. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri.